Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Minister wa githomo kuga andu 22 nio maikitio ngono makigeria guthoga igeranio. Aikari a kihoto gucina ngari igire hindi yo heani wa uteithio mwena ucio. Gavana wa Kiambu kumenereria umomori wa irathi cia Nathari Mang'u. Na aikari a Maragwa gutetio ni wagi wa mai ma kurima. Tariki mugwanja mweri wa 11 gihokati muthenya waku ni watidia uri mwega umuthi ari wa gatano tha mugwanja cihandite ndoka niguo ngorongi kumenyithia mohoro ma Inoro miarahori tore kwa ni wa Mbui wa Macharia na tukiambiriria kiama kia Jubilee ni gitafanĩtie mucemanio wa mwanya mwena wa Murang'a riri kionekete kururumuka na njira nene. Mucemanio uyu urathie na mbere no ratongorio ni president wa kana na mutongoria wa kiama giki Uhuru wa Kenyatta na murirukia wa federa ya Jubilee githurano-ini kinene giukite uria wari minister Fred Matiang'i. Atongoria aikiro ingi itiganite kiama-ini giki onao ni mekinyitie mucemanio-ini uyu na ni hamwe na mwandiki munene Jeremiah Kioni, David Murathe na angi. Kiama giki gikoretwo gikiuga ni kihaririirie gukorwo gitindika ndama ya Fred Matiang'i nginyagia irebe-ini mwaka-ini wa 2027 na kuga kena uma ni gikugia na urumiriri munene. Ripoti iyo ni tugukorwo tugikurehera na njira ndikiru makiria. Tugithie na mbere, ngari igiri ni icinitwo mwena wa Kihoto guku ni Naivasha county ni ya Naikuru ni nyanake iraihuirwo ni matuko ya thutha wa kiraniro kia gavana wa county no Susan Kihika kuringa ihiga gia kumahe mbeca. Ngari iri icinitwo imwe ni ya county na ingi ni ya thabari ndaya irira kuite mafuku ma kirikaniro gutwara bururi-ini wa Uganda. Mwandiki wa mohoro wa Ithira wa Ndwati na wa Mwangi eno horo makiria. Dereva wa turere no ira irakuite murigo wa mafuku ma kirikaniro gutwara bururi-ini wa Uganda arekorire haceke thutha wa ngari yake gutharikirwo ni aikari maraihuirwo ni matuko ya na kumimundia mwaki thutha wa kuhahithia dereva kwa ihinda mwena wa Kihoto Naivasha. Kupiga gari reverse ili niweze kugeuka, lakini kwa sababu nimebeba mzigo sikuweza kugeuka. Hao vijana wakanitoa ndani ya gari, wakanichukua simu, wakanichukua jacket ilikuwa nayo na viatu. Wakaniambia tupe pesa tukuokoe. Nikamwambia sina pesa. Lakini basi ile simu niliwapatia wakazubaa nayo nikaanza mwendo kukimbia. Ilikuwa imebeba Biblia ambazo hizi Biblia ni za Mungu. Mungu amekataza hii Biblia zichomeke. Gari imechomeka kutoka hapa kurudi nyuma akujachomeka kwenye kubeba Biblia. Ifai hata kama ni siasa, vijana wadogo wanaharibu mali ya mtu. Hii ni ukosefu wa nidhamu. Sasa wangepata maisha ya huyu waharibu mali na maisha ya mtu. Kiukweli serikali ya Kenya na county, tafadhali hata rais wetu wa Kenya, tafadhali watupigane. Ndogamano eno iraumanire na kiraniro kia gavana wa county no Susan Kihika kwaga kuhingio gia kumahe mbeca na muthia hathara irarikirira gucinwo kwa ngari igiri. Zaidi ya yote haya yanaletwa na wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanakuja hapa Kyoto. Mtu anakuja badala ya kuja wakati mnafaa, anakuja kama amechelewa. Hizi ni hasira za vijana ambao walikuwa wameahidiwa pesa wakakosa kupewa pesa. Sababu kubwa ni hiyo. Kwa hivyo tunailaani hii. Ngari ino ira ni njeru ya county ya Naikuru nayo icinetwo igikwirwo kugutha mundu o hindi ya njikaikanio ici kuria iratanyitwo gutungatira muingi wa mwena wa Naivasha. Riu ritana nirikitio kuria atongoria kuigiririka makiria hoka ni ugai wa mbeca kuri muingi makiuria gutafanagia mihango ino mahinda maria magirire na waragania niguo kunyihia hathara iria ciumanaga na tafarira ici kwaga kugacira. Na ukiahidi kitu wacha kupea vijana pesa usiku. Vijana wapewe pesa, kama ni pesa wanapewa wakati unafaa mchana, kila mtu akiona. Na hiyo tumeilaani. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi.
Minister wa Githomo Julius Ogamba ni ekirite mukonde ati ni gukoretwo na cieko cia mageria ma guthoga kigeranio kiria kirathi na mbere gia KCSE. Ogamba uria waritie ari mwena wa Machakos augite ni mamukirite mateta ma mageria 19 ma wishi wa igeranio tariki 3 kuma miena ya Nyanza, Rift Valley ona mwena wa irathiro. Ogamba ugite mageria ma wishi wa igeranio marakuruhania uhuthiri wa thimu, gukungio kwa indo itagirire gukinyio kuri igeranio irekirwo o hamwe na andu kugeria gwikira arutwo igeranio na njira ya maigirira. Augite makinya maria maratacukio gutigirira wishi uyu ni wa athatio ni gucenjia arugamiriri a igeranio ici kuria augite andu 22 nio maikitio ngono magikuruhanio na wishi uyu. These incidents primarily involve the misuse of electronic devices, unauthorized materials, early exposure and impersonation. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopied materials, and deployment of NEC officers for direct oversight. 3 centers have received formal NEC warning letters requiring compliance reports by Monday, 12th of November 2025. The government maintains a policy of zero tolerance to malpractice and irregularity and all criminal activities. All reported breaches remain under active multi-agency investigation, and appropriate sanctions, including result cancellation and possible center deregistration, will be enforced in accordance with the NEC Act. Tukimahau tuthi kaunti-ini ya Kiambu kuria gavana Kimani Wamatangi akomithitie umomori wa irathi njeru cia nathari thukuru-ini wa muthingi wa St Francis Mang'u Gatundu ya Rugongo kiria kimomoranirio hamwe na thukuru ucio ni undu wa waki wa thukuru wa kothi cia moko. Wamatangi augite uyu ni utongoria urite njira na wanangi wa indo cia muingi toria mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Thutha wa irathi cia nathari iria cirakoretwo ciarika thukuru-ini wa St Francis Mang'u Gatundu ya Rugongo kumomoro muthenya wa ira, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni akomithitie giko gikita kiria kiagararite ikiro ciothe cia utongoria na kiria orotete ta witangi wa mbeca cia muingi. As a governor, I condemn that action completely, and I say that is no way to run any government, that any elected member of parliament or any elected person would think that after public resources have been utilized to build a public institution, that the next best thing is to send people at night kuvunja hiyo institutions. Hiyo kazi tulifanya na wakora huko wenye walikuwa wanaimba mashamba kule Gatongora na wapi na tukawashinda. Wamatangi augite kirathi giki kirakitwo na muoroto wa kunyihiria ciana cia itura riu thabari ndaya, akiuga ati ni giconoko kinene kuona wanangi utafanitio niguo gwaka thabari rengi ya muingi. Watoto hao wengine niliwakatia safari zao. There are kids like from here in Githunguri walikuwa wanaamuka wanatembea safari ya kilomita 6 kila siku. Ikabidi nijenge ECD centers huko katikati tuwakatie safari, ndio mtoto akikuja badala ya kwenda, hata kama hakuna primary school tulikuwa tunajenga, tunatafuta ardhi tunajenga ikiwa stand alone, ndio watoto waweze kukuja kusoma na kurudi nyumbani in good time. So the more the better. Kiambu iko na watu wengi. We have a population of 3.5 million people now. So it is not that we have enough schools. We still need more schools. Mwanini wake mutongoria wa regi kaunti-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke augite wanangi uyu uratafanithio hatari gwicurania kuria ciana iria cirakirwo kirathi kiu ciguthomera. Ikianza tulikuwa na watoto 15 peke yake. Kufikia jana tulikuwa na watoto 86. Na mtu kwa sababu ati anataka kujenga sijui TVET anakuja kubomolea watoto hawa wadogo shule yao. Gukiri uguo murugamiriri wa githomo kia nathari kaunti-ini ya Kiambu augite uthukagia wa irathi cia nathari ni undu ukoretwo ugicokera kundu gutiganite kaunti-ini ino ya Kiambu. Excellency pare Kabete nilijenga Rungiri ECD. Mheshimiwa wa huko alienda akajenga toilet katikati ya pre-stations, and to ask the municipal manager Kabete aende azike a toilet katikati ya pre-station.
Pale Muguga nilifukuziwa watoto Muguga moja, nikaambiwa county iko na shamba yake pale Geshana, twende tujenge huko na tutoke huko. So hatukuambiwa, tuliambiwa space ni ya kitchen ya primary. Pale Ngeta primary, watoto wangu for all 1 week wamesomea chini ya mti. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njĩtagwo Wero wa Mwangi. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũnina ikuũ cia ciana cia ngenge na atumia arĩa makuaga makĩheo ciana kana thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte. Duale augĩte gũtirĩ mwana kana mũtumia ũbatiĩ gũkua arĩ matanĩti o yothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ĩrĩa arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 77 arĩa mathomeire kothi ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thibitarĩ-inĩ ũcio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Moses Ngige uria uri igongona-inĩ rĩrĩ na nĩtũthikĩrĩrie. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University Teaching Referral Hospital na kũrĩa nĩ graduation ya arutwo 77 ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na nĩ kũrĩa kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akoretwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo, na nĩ akorwo akĩrĩkia kwaria na akorwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũrana na ikuũ cia ciana nini hĩndĩ ĩrĩa atumia makoretwo magĩthiĩ kũheo ciana mathibitarĩ-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Akauga atĩ nĩ gũkoretwo hihi na thĩna ũcio na thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahukia ikuũ ici cia ciana nini. No nyende tũthikĩrĩrie Aden Duale. And this matter is on maternal and newborn death. Any maternal or newborn death is one death too many. And this is not merely a concern, it is a call to action. And as a ministry, we are moving from statements to systems that prevent avoidable loss. We must protect profoundly the human journey of bringing new life into the world. And we must honor every mother's dignity. Be assured, His Excellency the President is fully seized of this priority. And we are aligning the entire health system in our country to deliver results. Our first step is evidence without delay. Very soon we are going to commence a nationwide reproductive age age mortality survey. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kana rĩa graduation thĩinĩ wa arutwo arĩa mathomagira thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ nĩ wakĩigua nĩ Kenyatta University Teaching and Referral. Ũndũ hau ha teaching na hau nĩho arutwo aya magĩũkĩte nĩgetha hihi gũgĩthomera maũndũ megiĩ ũnathi, na CEO wa thibitarĩ ũyũ hamwe na chairman wa bodi ya thibitarĩ ũyũ nĩ makorwo makiuga atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ wĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ watigĩrĩra arutwo arĩa othe makoretwo magĩthomera gũkũ nĩ maheo mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ, na nĩgetha magĩthiĩ gũgĩetha mawĩra magatigĩrĩra atĩ nĩ andũ makinyanĩire ikĩro cia 18 in nephrology nursing, 12 in perioperative nursing, and 29 in critical care nursing, all specialized areas that is so needed to achieve UHC in our country. Their success is a testament for hard work, resilience, and dedication amidst the demanding balance of study, work, and family. Ladies and gentlemen, Kenyatta University Teaching, Referral, and Research Hospital will remain committed to excellency in health delivery, education. Our strategic plans is headed on 5 pillars. One will be facility expansion. Nĩ ngatho igongona rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria mwena ũyũ, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma KU thibitarĩ mũnene wa KU. Njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngige. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere harĩ bata honge cia magoti kũnyitanĩra na mũingĩ gũthomithania ciĩgiĩ macira ma ciana na nĩguo kũgĩa na ũmenyo wa gũtwarithia macira maya na mbere. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa acirithania mwena wa Mombasa hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ macira marĩa marakuruhania ciana. Kahinda-inĩ o kau aciari nĩ morĩtio gũthondeka rĩera rĩega rĩa ciana gũikara na nĩguo gũtigĩrĩra ciana citirekuruhania na ciĩko cingĩ marehera macira. Acirithania ya makiuga macira ma ciana kũhahamwo na ũici wa kĩahinya nĩ mongererekete na njĩra nene mwena ũyũ wa Mombasa. Rũhonge rwa magoti rũtabanĩtie gĩikaro na mũingĩ mwena wa Mombasa kĩharo-inĩ kĩa Mamangi na Waterfront mwisho.
kesi za watoto zitiliwe maanani, watoto wakija kotini washughulikiwe kama watoto na haki zao ziangaliwe na kila mtu, kama upande wa polisi, koti huku kwetu, idara za watoto, kila mtu amakinike. Mtoto anayo haki ya kupatiwa wakili, mtoto ana haki ya kupatiwa kifungo cha nje, vile vile pia huyu mtoto anayo haki ya kupatiwa counseling. Haya ni yale mambo ambayo yatafanyika huu mwezi mzima. Kwa hapa kutetea watoto wetu. Ukimdhulumu mtoto kwa hali yoyote, sheria itachukua mkondo wake na utatiwa ndani na sheria ichukue mkondo wake. Wazazi ndio kwa na jukumu. Ile environment ya pale watoto wanaishi ikiwa nzuri, watoto watavunja sheria. Kwa hivyo yangu ni kuwauliza wazazi na stakeholders wote tushirikiane tuweze ku make environment ya watoto iwe nzuri, ndio watoto waweze kukua katika hali nzuri. Mai ma iria ria Naivasha no marathie na mbere na gukuhiriria mĩciĩ ya andũ mwena wa Kĩhoto na kwagagia aikari rĩu makiri ma andũ magĩtigwo matarĩ na wĩikaro kana wĩki makĩroria maitho na thome o kũrĩa ũteithio ũngiuma. Kumana na ũhoro ũyũ, mwandĩki witũ wa mohoro Ikua wa Mboci arĩ mwena ũcio, na rĩu tũgũthiĩ na ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio wa Kĩhoto, na nĩgetha tũkorwo hihi agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire makĩria mũno rĩrĩ aikari maragagio nĩ maĩ maya. Ikua wa Mboci angĩkorwo nĩ ũranjigua, hihi no ukorwo ugĩtũtarĩria mbica ĩrĩa mũkorete mwena ũcio wa Kĩhoto na Naivasha. Ngatho wa Mbui wa Macharia ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega ndĩ gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kĩhoto. Ino nĩ ward ya Lakeview na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Na wa Mbui tori ũrona ũngĩrora thutha wakwa kuma haha kwĩna makĩria ma mita 500 kũrĩa thĩinĩ kwĩna andũ. No ngĩrora mbica ĩyo ĩrahũrwo nĩ mũhũri wa mbica witũ Hebron, nĩ kuga acio nĩ andũ marageria gũthama kuma nyũmba-inĩ ciao. Maĩ maya hau ũramona mena mĩeri 3 na makiuga hau kabere maĩ maya makoretwo makĩingĩra. Ĩndĩ gũgagĩkorwo makinya haha nĩ kũgĩaga ihinda magacoka iria-inĩ. No ũmũthĩ ũyũ maĩ maya matuĩkĩte maingĩ na magakĩra magathi nginya mbere wakwa na kilomita hakuhĩ ng'ima. Na mathĩna marĩa me haha maingĩ wa Mbui nĩ atĩ thirikari ya kaunti nĩ geretie kũingĩrĩra nĩguo gũteithĩrĩria na gũgĩthondeka na gũthamia andũ aya. No mathĩna marĩa marĩ ho maingĩ nĩ gũkorwo marauga matikĩrĩ na gwa gũtwarwo na gwa gũthamĩrio. Nĩ tũgeretie kũingĩra na twaranĩri na aikari arĩa makĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na arĩa mahutĩtio. Kuhĩrĩria haha madam, nĩgetha ũtwĩre rĩtwa rĩaku ũkĩrora mũhũri wa mbica. Hihi ũrorete kamera ĩno, mathĩna marĩa mwĩna mo maingĩ nĩ marĩkũ? Mathĩna marĩa twĩna mo maingĩ nĩ gũkorwo nĩ maĩ maya na tũtirĩ ona nginya na irio, tũgeretio ũrĩa tũngĩhota juu chini, tĩri wothe mwana nĩ ithuĩ tũitĩte, tũrutĩte mbeca cigathira, mwana tũgĩo tũiteka goto tũgaita, rĩu nginya rĩu nĩ matũcindĩte. Nona rĩu maigĩrĩte nginya mĩciĩ ona nĩ tũthamĩte. Rĩu taniĩ ndĩ mwarimu na nĩ nemetwo nĩ gũthama tondũ mbeca iria ndĩrakeirwo kamũcara rĩ nĩ gwaka tũraitĩrĩire gũkũ. Nemeirwo maĩ na aikari akwa taguo, rĩu koguo mũngĩtũteithia rĩ no tũigwe tũkenete mũno, at least tũhote kuma na mũtũhe kĩndũ na tũngĩhota gũkĩhe ciana. Kwĩna ta ciana iria irathoma iria ireka kĩgerio gĩa form 4 maraikara atĩa twarora ũrĩa kũhana ũmũthĩ ũyũ? Ciana icio irarĩ form 4 rĩ nĩ mararĩkirie kwehera gũkũ, no marĩ ona mathĩna mamo tondũ ta rĩu January rĩ aciari nĩ maroria atĩrĩrĩ makamarĩhĩra nakĩ thaa icio na kũrĩa marĩ matirĩ na irio. Rĩu koguo tũtiramenya nĩ atĩa tondũ na irio mareko na gĩthĩna. Nĩkĩ kĩgirĩtie mũkorwo mũthamĩte ona maĩ gũtuĩka nĩ maingĩrĩte nyũmba-inĩ cianyu? Ithuĩ twagĩte gũthama nĩ kwaga thawa ici, tũtirĩ ona ciringi twĩtigĩirie. Ndakwata nĩ ngoragwo ndĩ mwarimu, kamũcara karĩa ndĩrekire atĩ karĩa tũraheirwo nĩ nĩko gaka tũitĩrĩire gũkũ na maĩ na mahiga na mbũti na whatever. Tũtirĩ ona kĩ nĩkĩo twagĩte gũthama. Na tũngĩona ũteithio tuone ũrĩa tũngĩhota gũthama no tũkene mũno. Mũngĩtũteithia no tũthame, tũtiregete gũthama. Otaguo rakĩigua Mbui kĩrĩa maretia kĩngĩ nĩ ũteithio, na tondũ twĩna mbunge wa mbunge ya kaunti ya Naikuru, reke tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha mheshimiwa ũkahaha ũtwĩre inyuĩ mũrĩ ta mbunge ya kaunti nĩkĩ mũreka gũtigĩrĩra nĩ mwateithĩrĩria andũ aya? Thengi mũno, mathĩna marĩa me gũkũ nĩ maingĩ mũno, nĩ tũgeretie kũrehe rori cia gũthamia andũ, no mathĩna marĩa ndĩnamo ground ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ rent ciongererwo nĩ landlords by a factor of 3. Okorwo nyũmba ĩrahagio 4,000 marahia nginya 12,000. Okorwo wakorwo cioro gũkũ cihũrĩte ciothe, gũkũ ndĩna candidates a form 4
aria marauma mai-inĩ magĩthiĩ gwĩka igeranio hena andũ thaa ici ngina me nyũmba gwakwa tondũ gũtirĩ na nyũmba Naivasha thaa ici irakomorĩtie andũ aya na iria ciĩkuo mbei nĩ ithiĩte igũrũ mũno. Koguo no njuge atĩ thirikari nene ndĩtũteithĩtie ona hanini, ũguo no njuge na no hoe. Tũrarĩ na Governor Susan Wakĩhĩka mũthenya wa ira na aratũteithĩrĩria na agenda aratuonia ũrĩa tũgũteithania, no ngauga tũtirĩ tũrona ũteithio wa kũigana kuma gwĩ thirikari nene. Red Cross nĩ marageria haha twĩ na andũ makĩria ma 4,000 makwamĩte maĩ-inĩ, andũ me very desperate. Hena andũ mararugĩra mahiga-inĩ igũrũ wa maĩ. Ũngĩrora thutha wakwa haha hena andũ aingĩ mũno marakoma nginya mabati-inĩ mahinda maya ũguo. Hena iboko cirorora ũtukũ gũkũ. Kenya Power nĩtinĩtie thitima. Hoe andũ a ũteithio mwega o harĩa mangĩũkĩra. Niĩ ta mũmbunge wa Lakeview Ward ndĩmahoya atĩ matũteithĩrĩrie tondũ harĩa tũkinyĩte no Ngai atũrorire. Na njuge onake president okeke compensation kwĩ landlords arĩa me gũkũ ũguo nĩguo gũkũ kũhingwo tũkona mĩgũnda ĩngĩ handũ hangĩ. O ũrĩa mĩena ĩngĩ maraheo mĩgũnda rĩ, aya nĩ maheo mĩgũnda tondũ ũngĩrora rĩrĩ nĩ iria rĩothe rĩaingĩra na twĩ na mĩeri ta ĩrĩ rĩu. Kuma haha ũguo thikũ ta 4 maĩ mambatĩte kwambata, gũtirĩ na cioro, gũtirĩ na anything. Ũrĩa waigua ũcio nĩ mwarimũ, hena arĩa nginya matarĩ na wĩra thaa ici. Mĩgũnda ya mahũa mararĩhwo mbia nini mũno, hena arĩa mararĩhwo 7,000. Andũ aya nginya nĩ marĩa mũtũgũthama, arĩa twathamia mũthenya wa ũmũthĩ twamatwara 2,000. No imagine kuma 2,000 na Naivasha na mũndũ ũcio twamũcenjeria maica make mothe. Koguo hoe thirikari Red Cross no njokerie Susan Wakĩhĩka ngatho nĩ ũteithio ũcio aratũheire kuma mũthenya wa ira. Nĩ ngatho mheshimiwa nĩ ũguo wakorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na Wambui toguo wakĩigua gũkĩrĩ na mathĩna kondorita marĩa magomeire andũ a gĩikaro gĩkĩ na nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra matũra matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩkuonia mbica ĩrĩa ĩrĩ kuo na kĩrĩa andũ maragerera kuona nĩma kũrĩ na mathĩna, ciana gĩa kũrĩa, mathibitarĩ gũtirĩ, cioro nĩ njihũru, maũndũ maingĩ nginya ciana iria iragĩka kĩgeranio, na tũgakĩũria o toguo aikari marakiuga thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩrora aikaria na ritho rĩatha nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmateithia. Wambui kuma mwena ũyũ wa Kĩhoto, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci na nĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho mũno Ikua Wamboci, tũgĩkĩhoka atĩ andũ acio nĩ megũgĩkorwo magĩkĩona ũteithio. Na tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio wa mwanya mwena wa Murang'a rĩrĩ kĩonekete kũrurumuka na njĩra nene. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio wa Murang'a, tũkorwo tũkĩnyitanĩra kana tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa marakorwo makĩarĩrĩrio mũcemanio-inĩ ũcio. Na ĩgatwĩra mũndũ ũrĩa wĩ waku wa hakuhĩ ti ũrĩa mũtarainwo nake, nĩ ũrĩa mũriganĩtie na nĩguo. Tondũ kũngĩkiugwo mburĩ na brother waku akĩte ng'ongo 3 kuma harĩ ũrĩrĩ, githĩ ti ũrĩa mũriganĩtie ũgũka ũgwĩtĩka mbu yaku? Nĩ makaa nĩ maheni ĩtiguo. Koguo nĩ tũtige kwĩrwo atĩ andũ gũkũ tũhana, kũndũ kũngĩ tũhana. Twagĩrĩirwo nĩ tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda gũthiĩ, na tũkinye twĩ kĩndũ kĩrĩkũ? Twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũraiguithania? Sijui kama tunaelewana wenzangu. Na niĩ rĩu thabarĩ ĩno mũmenye niĩ no kwaria niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrahoya. Niĩ rĩ wakwa nĩ wathiri niĩ no itaro kana inĩ atĩa no itaro nĩgetha mũndũ ndakoige atĩ hĩndĩ ĩyo ndwatwĩrire wega, ndwoimũkanirwo, ndĩrenda kumũkanwo. Githĩ tiguo? Neyo noyo njĩra ĩrĩa tũkũhota gũthiĩ na mbere, na ti mwetererei atĩ rĩrĩa Uhuru agakwarĩria andũ na kũu icagi-inĩ nĩguo atĩ oke ũgĩcagi atĩ nĩgetha mwĩre inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria, inyuĩ nĩ inyuĩ rũciũ, ti niĩ ndĩ wa ira. Nĩ mũranyita
niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũnyita mbaru na kũrũgama thutha wanyu no nĩ inyuĩ itungati iria ciĩ kũrĩa mbere nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo no gũkorwo mũkĩingĩra na kũu micinani mũkĩhe andũ ũhoro na mũkĩiguithia andũ mwerekeo witũ na ũrĩa tũrenda bũrũri ũyũ witũ wĩke atĩa ũikare na mũgeka ũguo mũtarĩ na guoya ti atĩ mũndũ etereire njetereire kwĩrwo ũrakĩrwo nũ ũkĩrĩ mũtongoria wa thaa cigana agĩkorwo kila saa wetereire kwĩrwo mũtongoria atongoragia kuma mbere niwe ũheanaga guidance niwe wĩrera andũ tũrathiĩ ũũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩguo na tũkorwo tũnyitanĩte hamwe athuri atumia anake na inyuĩ nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra hakuhĩ mĩaka ĩna mĩthiru atĩ bũrũri ũyũ wĩna thĩna ũkĩte na thĩna ũrĩa ũkĩte nĩ thĩna tondũ anake aitũ nĩ maraigua matigĩtwo thutha na matekũhucika makaigua matirĩ part and parcel ya ũrĩa tũratua maũndũ mana kũu mbere ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana ngiuga ũguo nĩ muonete maũndũ macio magĩkĩka rĩu wone inyuĩ mũrĩ atongoria reke ndĩmwĩre nĩ ndĩigua mũgĩta Kembi haha guka nĩguo niĩ rũtaro rwakwa bũrũri ũyũ wĩna bata na guka nĩguo no nĩ inyuĩ maguka na macũcũ na mababa mũmenye atĩrĩrĩ no nginya mũhingũrĩre njeci ĩno mũrango maingĩre ti kũrũgamaga hau atĩ nĩwe mũthuri atĩ nĩwe ũkwĩra andũ rika rĩrĩ rĩna maũndũ rĩũĩ na rĩrenda Ucio nĩ mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a wa kĩama kĩa Jubilee ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta na macio mothe kana maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩhanĩka mũcemanio-inĩ ũcio no tũgũkorwo tũgĩkũrehera gũkũ kwa Inooro TV kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mangĩ maingĩ. Yomemerekia wihotanĩire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui ngoragwo ndĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inooro TV na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩguo tũtua ahotani mĩaka ĩno 10 na nĩkĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki hoka nĩ mohoro mehotanĩire mohoro mena uma na mena waragania. Inooro TV, happy 10th anniversary. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Golden Dreams Land and Properties Limited,
5 years celebrations. Baine, shua, shua, shua. Project Ito Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua, shua, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kurwera Kahora Kahora. Deposit day 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. My flavor fruity. My flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu. Guys, hamwezeni wait? Bei Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Family ya Mukenya John Okoth Ogutu ũrĩa ũrerĩkana kũragĩrwo bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrũmĩrĩra ngahĩha cia thutha wa gĩthurano, aroria thirikari ya Kenya na Tanzania kũmanengera mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũrĩte thutha wa gũkuo nĩ maabitha a borithi a Tanzania. Family no yugĩte mwendwa wao ũrĩa ũrarutaga wĩra wa ũrutani oragirwo tarĩki 29 mweri mũthiru agĩthiĩ kũgũra irio cia hwaĩ-inĩ. Family yugĩte itigĩtwo na mĩtangĩko na kĩrĩa marenda no mwĩrĩ wa mwana wao. Mr. President, please come out and assist us. We need to put a closure to this as a family. We are tortured emotionally, psychologically. Things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John. Because as at now, we have evidence that John was killed in Tanzania. We are appealing for that body to be brought home. These conditions essentially produce the conspiracy theories. It produces the concerns that not only have there been massive human rights violations, but also there is a massive cover-up that is happening at the moment. Unverified yet are concerns around disposal or mass burials of bodies. And I think, without access to some of these locations and safe access, unfortunately, the conspiracies and the concerns will continue. Kenyans working in Tanzania must not be scapegoated by an administration that has violently suppressed civic space. We stand in solidarity with the people of Tanzania in their struggle for human rights, freedom, and dignity. We call upon the governments of Kenya, the African Union, SADC, the East African Cooperation, and the United Nations to act decisively and protect Tanzanians, Kenyans in Tanzania, and other foreign nationals.
Ruhonge rwa borithi nĩ rugĩte nĩ rwĩharĩrĩirie kũiga ũgitĩri rĩrĩ tũrorete kĩmera kĩa mambura. Nĩ uge wa mũnene wa borithi Douglas Kanja agĩcemania na maabitha anene a borithi kũrĩa atarĩirie atĩ kũrĩa augĩte maũndũ maingĩ nĩ meyumĩragia hĩndĩ ya mambura na nĩkĩo rũhonge rwa ũgitĩri rũrabatara gũkorwo rũrĩ maitho. Mase Wandia wa Mũrĩithi no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩikaro kĩa makomanda a kaunti ya Nairobi, Machakos, Kiambu na Kajiado vamwe na makomanda a icigo cia ũmbunge itaro-inĩ icio kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. Muoroto nĩ kunanĩra njong'wa nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ icio rĩrĩ tũrorete kĩmera kĩa mambura. Kama vile tunaendelea mbele tukisonga kwa upande ya sikukuu zetu, Wakenya wote wakuwe wako na security ya kutosha. Hiyo ndio ile kitu imetuleta hapa. Kanja augĩte rũhonge rwa ũgitĩri no nginya rũkorwo rũrĩ maitho na ikinya rĩmwe mbere nĩguo kũgitĩra maũndũ marĩa meyumĩragia ta kuongerereka kwa wĩkinaĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Time to time come together, discuss and strategize. Yeah, because we must at all times remain a step ahead of criminals. Na tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩbũragwo na njũgũ memwe, ũnyitanĩri wa bonge itiganĩte ũgitĩri-inĩ, mũnene wa borithi augĩte nĩongo ya gũtorania kũbĩtana na wĩkinaĩ bũrũri-inĩ na kũgitĩra a Kenya. Wakati sisi wote tunafanya kazi pamoja, maana ours ni ile tunaita kwa kimombo crime led, intelligence led operations. Na hii ni kumaanisha ya kwamba kila mtu anafanya pamoja na ule mwingine. Tuko na maofficers yetu ya NIS, tuko na watu wetu ya DCI, tuko na the commanders wenyewe, the ground commanders na maofficers wao wale tumepea wote. Sisi ni kuwaleta pamoja na kuona kwamba wote wanafanya kazi pamoja, na tukifanya namna hiyo sisi tunafaulu. Ibida-inĩ o rĩu endia a njobi itarĩ nginyanĩru ikĩro na ndawa cia kũrebia nĩ mabetwo mũkana mũrũrũ makĩro cuma ciao irĩ mwaki-inĩ amu guoko kwa thirikari kũrabĩtana nao ũtukũ na mũthenya. Maofficers wetu wote na wauliza waendelee kukaza kamba kwa upande huo. Sisi hizo pombe zote haramu ile tunaita second generation, ile city brews zote and narcotics zote hizo tunataka wapigana nazo kabisa bana. Hizo ndio ile vitu ya kuharibu our society. Tumeweza kuchika madawa nyingi ya kulevya, hata juzi mliona ingine tulichika kule baharini. Bagi tumechika kwa wingi na tutaendelea, na wale ambao wanalete wote kila mmoja wao atakuwa na siku yake kotini. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Mase Wandia wa Mũrĩithi. Magana ma andũ ethĩ nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa kwanjĩrĩria biacara rungu rwa mũtaratara ũrĩa ũrakũrĩkana ta Nyota. President William Ruto no ũrugũrĩtie mũtaratara ũyũ mwena wa Kakamega kũrĩa andũ ethĩ maraheo mũigana wa ciringi 50,000 nĩguo kũmahũra njeki. So kutoka wale walikuwa blacklisted, sasa tuko na wananchi wengi. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe bwana president unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1,000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama mbele yenu, wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba ujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Hata Biblia inasema do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni? Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri,
50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo, I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Na waikari aitura ria Mobo-ini wodini ya Muriduko Moya kaunti-ini ya Kirinyaga ni macoketwo ni thayu kumana na gwikirirwo transformer njeru thutha wa guikara nduma-ini kwa makiria ma mieri 3. Ceceni ya Inoro TV ni amurikire kigiriko giki kuri aikari matarari na thitima gicigo-ini giki undu uria ukoretwo thararitie mihango yao ya o muthenya. Boni Wathuku ni woratariria. Ne aikari aitora ria Mobo-ini wodi ya Muriduko Moya na aria meyumiritie na gukenerera gwikirwo gwa transformer njeru thutha wa iria rariho gukorehete mieri-ini 3 mihituku. Aikari amwe maugite ati wagi wa thitima ni ukoretwo uthararitie mawira mao undu umwe na utungata mathibitari-ini oro hamwe na arutwo gukorwo na mahinda maritu riria marathoma mainuka micii. Nindiregua kieba kingi muno ni undu wa thitima cicio cia mumbu tondu tari kuma rira transformer no yatuikire ni yathuka ena mieri 3 riu tuturaga turi agathina ino ni cukuru yaba ciana ni ireka kigeranio itinga bota gwika kigeranio ni tondu gutina mathira borotari gutina thitima riu urakoragwo uthina mutheri kuma aba mundu no athire kundu kurasa muno nigetha thia gacabirwo kanyamukara angisabirwa tondu thitima gutiri. Aikari maugite ati ni makoretwo na wagagi na guoya makiria mathaine ma utuku kumana na ciiko cia wici kuongerereka matura-ini maya. Form 4 ni turendaga magakorwo na ihinda riega ria ku revise tondu wake mahe kigeranio ri na matithomete ri nona matire prepared koguo ni twakena muno tondu thina ucio ni wathira wakere irari nduma itura na security mathina mau mothe ni twamenya ni mathira tondu marari kuo maingi mathina mau mangi ni riri andu aria aremia guku ni marimaga iria ni turimaga muguka riu nona nginya ona gucharge thimu kwaraniria tutiraranagiria na muthenya umuthe ndirenda gucokia ngatho tondu ni twabeo transformer icio na thibitari ni yagia thitima thukuru ni yagia thitima area no ni yagia thitima maundu aria matarekekaga ni megwike ona aria marari na ithei cia mbembe guku irari cia rugama riu ni kubota kuthia mutu aria maracinagirira ndirisha na mirango guku kithe matiacokerwa ni wira riu maendeleo tacio ni muturenda. Mubunge wa Moya Mĩrĩ Maingĩ ugite ati ni mathiete na mbere na gutigira ati muingi ni wamukira thitima icigo-ini iria makoretwo nduma-ini ita njira ya kumatha kuma kuri thirikari. Maigi akiranira unyitaniri wake na ministry ya utambia wa thitima na niguo gutwara transformer kuri ithokete na kuria gutari thitima matura-ini makorwo magikinyirio ati magakoragwo mena theri uria mundu angienda gwikira gwake nyumba no ekire gwake nyumba ati mutumia toyo no avingure gasaruni aba kana no avingure kawira gake ga gucinirira kana no avingure kangi ka plumbing kana kawira o karia kothe angienda onokorwo no gakurugira andu ne indo ciake cia mugunda citirora ona thenja kaguku egukorwo na ka fridge tondu ena thitima gategui gati kuthuka egukiiga bau na ni gakari o rucio mboga ciakite gucoka kuthuka tondu ni egukorwo na kiria na kindu gitagwo fridge. Andu-ini ha Inoro TV kuma Mobo-ini Moya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Kurumirira kuongerereka kwa mitino ya farafara kaunti-ini ya Murang'a ruhonge rwa trafiki unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti yo ni mambikite mihango ya guthomithia ahuthiri a farafara na makiria atwarithia nduthi mawatho ma farafara noho kumahinyiriria bata wa kuoya insurance na kwamukira mathomo ma utereba. Joseph Wachira ni woratariria. Magomano ma bara ya guthii na tauni ya Kandara, ya guthii na Thika na ya gucoka na Githumu mwena wa Kamurugu, matereba hamwe na atwarithia bodaboda makiamukira mathomo maya. Hiyo tumesisitiza kwamba lazima pikipiki yote ambayo iko kwa barabara ikuwe na bima, ndio aweze sasa akiwa na bima na mwenzake ako na bima, hata wakati ajali inafanyika inakuwa ni rahisi hiyo mtu kusaidika. Na pia tukasema maneno ya driving license ni lazima na reflector jackets na helmet. Oguo bump iria ciakiritwo haha ni cionanitie ti njiganu na ni turehoya na gitio kinene muno gwi thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa barabara
itikire tu gutwongerera bump igire ha Kamunyori market niguo yo ikaine thini wa record kana Kamurugu. Mwena uyu gukirikana ni gukoretwo na mitino ya kinyo 10 icaine ikuhi, imwe kumana na farasi arami mwena uyu kwenjeka na iri ingi kumana na ahuthiria bara kwaga kihariro. Turiona itemi ria kunyita kabra nyambitie kuoya muthii nyambie gukua ri reke ndigirire ati ndagĩa na mathomo maria magĩrĩire na tukiri na cukuru ciguku gwitu tutirahota gukugera barabara icio ringi ni ukuire customer ni uthire nduthi ni terethukire tondu bara iyo ti njega. Tucokerie ngatho MC uria twi nake ni akoretwo akigeria muno no ugathi waikora ringi barabara imwe itikoretwo igithondekwo. Hĩndĩ ya mathomo maya MCA mwamũre mbunge-inĩ ya Murang'a niwe Peter Mbogo uria umĩte wodi-inĩ ĩno ya Ithiru ni aheanĩte wĩgitio wa kĩrĩu wa atwarithia bodaboda haha Kamurugu. Ngirora maikarĩre ya maikaraga nayo ciendi nyingĩ gũkũ allowed ni cia kwĩyakĩra cikoragwo na rũkũngũ marĩagĩrwo nĩ ndutu hau ingĩ nĩ iroira ingĩ nĩ iramomoka uguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ magĩa na handũ hega ha kũrutĩra wĩra. Uko na good conduct. Grifo Rainoro TV kuma Ithiru Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na riu tuingire ng'ano-inĩ cia nduthi nditi ya gũthiminda wĩiguano gatagati ga atwarithia a nduthi na arĩa matungatagira yanagũmĩrwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri ĩmwe yayo arĩ kwaga gwĩtĩkĩrĩka na mahinda kwa mahinda jeshi ya nduthi ĩthugundaga njĩra ngũrani na arĩ gũtheria mbica yao njũru ĩrĩa ĩkoragwo maitho-inĩ ma mũingĩ. Itemi-inĩ rĩa gwetha wĩtĩkĩrĩku ũyũ gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi arĩa matuire matua ma gũcanjamũrana na gwicokaniriria kuria mekiranaga hinya na kwiyaka kiroho kũhĩtũkĩra mahoya na nyĩmbo. Julius Karithi wa Munene ni anyitanĩire na igongona-inĩ rĩao gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũhũndũka na riboti ĩno tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Kibarua gĩa kwĩrigicũra kuma thĩna-inĩ gĩtikoragwo kĩrĩ kĩhũthũ. Makiria rĩrĩa mbica yomba meciria-inĩ ma andũ kũmĩruta no wĩra ĩndĩ o kahora mũrigicwo nĩ yerigicũraga na njĩra o yothe angĩhota na ihinda-inĩ rĩrĩ amũkagĩra ũtarani o wothe atũngana naguo kwĩruta mũtondo-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa gĩtũire gĩtitikĩtwo nĩ jeshi ya nduthi makĩenda gwĩtheria thutha wa kũhakwo ndoro na mwĩhoko wa atĩ onaga thutha no kamonie njĩra. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mĩhang'o gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Makofi kwa Yesu. Iria gĩkundi gĩkĩ kĩa jeshi ya nduthi kũhungura ngoro-inĩ cia atũri kuo na arĩa methagĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wa mahiga na kũgerera taranda ciao ũini-inĩ na maũndũ mangĩ. Agucĩrĩria ehetũkĩri manyitĩte raba mũnene wa gũtharia ngumo njũru ĩrĩa maigĩrĩirwo. Meĩtaga the Levite Riders Missioners. Igongona rĩao rĩtikoragwo na ngũrani ona hanini na igongona rĩa kanitha o kuma mĩrũri ya nyĩmbo mahoya ona gwata mũhothi. Kũringana na jeshi ĩno ya nduthi muoroto mũnene wa cikaro iciria cianjagĩrĩria mathaa-inĩ ma thinacara nginyagia thaa 2 cia ũtukũ nĩ kwamba kũgeria gũkũra arunao ona gwata arĩa matungatagĩra mbere ya maũndũ mothe. Hakuna ushelati tena kwa maisha yako, kwa maana leo umekataa na tumekutenganisha na hayo maroho yote. Kwa jina la Yesu tumeamini na kuomba, tuseme amen. Simama. Andũ a nduthi nĩ makoretwo makuĩte na njĩra nene mũno na tũkĩanjia mahoya nĩgetha tũhote kũmahoera nĩgetha matigakorwo magĩkua na njĩra cia njari na maũndũ marĩa mangĩ.
niho twajiririe gikundi gia mahoya tukianjiria kumahoyagira tukathia o handu hothe ena andu a nduthi tondu na ithuĩ tũrĩ andu a nduthi gũkũ Nairobi na tukianjia kumahoyagira na tugitaga Ngai ni undu wao na uira muiganu ni ati twajia kuhoya ikuũ icio ni cianyihire na njira nene. Wona ciaringa thaa 11:30 cia utuku o mundu ambagia gwithagathaga kũrika kiugo-inĩ na thutha wao gũcora mbica itamenyeretwo nĩ magucagĩrĩria ona andũ angĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hao wanabadilisha sababu hapa kuna Mungu. Kwa hii madhabahu ya Rivites kuna Mungu. Mtu akikucha akiwa mgonjwa anaponya na alafu akiwa kama ana kazi anapata kazi. Hapa kuna Mungu. Kuna Mungu hapa. Yes. Na nejugaga kabajoke haha ngeinuka garoga gakena gacoka ngainuka maria mange methutha kana morito maria mangioka kana mitego ngo mangikorwa tegete iguru riakwa akandegurira thuru kigoco ndangenyona aca eni kabisa thakame ya Jesu yaragia maundu mega andu anduthi nyina merutanagiria by the way ndamakora kaips dia hau gagoca no gacoka ngeherera urona Jesu na maithori obvious muthi niguo urona ni mucie wakwa mutumia akwa kurathimagwo na ndaigua no nginya ngoro ndi ibanda-inĩ ya muthenya umuthi nigetha njokerie Ngai ngatho umuthi kwina kana ndimwite babari ngere ya kana na riu na ndinahota guthi gukona riu ngathie rucio nigetha ngoro ndi ibanda-inĩ ya muthenya umuthi tondu ni njui Ngai kuri undu ekaga na niwe wi kuu ni kuri na kiama kiringikite miaka mingi ya kinyararo kihuthio ona gwata gutitikithio murigo wa waganu kuri jeshi ya nduthi marauga rorete gutherio ni mbica iria manjitie gucora ya andu maihũirwo ni taranda mwanya mwanya eyetheri na njira ya waragania na endi bururi wao. Thirikari nĩ na kindu gitagwo ino ya empower andu aria mena taranda mangihota gukinyira andu a nduthi makorwo makihotithio gwika taranda ciao ikinyire andu into the limelight mangikorwo matuteithĩtie muno na nginya injiri no iguthie na mbere ikinyire andu aciangi ona andu a wendi mwega ndimere masaputhi ministry ino tondu ni street ministry iria yo ni marabatara nginya kugura instrument njega nginya ona ngari ya gutwara injiri nginya na caravan erori njega ya gutwara crusade ugu masapotwo ni makanitha na andu aya ri ni interdenominational ugu matire kanitha emwe ugu andu aya ni meuga nginya kwanyu karithi kule wa Katholiki moke mahoere hauja andu metikie maingire kanitha-ini na matuike etikie thiini wa kanitha ucio. Gatagate ka muci uria ukoragwo wingihite mihango na makiria mathaini ma utuku uri na gikundi kia atwarithia a nduthi aria mehotoraga kuhoera arunao ona gwata bururi na makiria kibarua kiao kinene ari kugeria guthengia mbica njuru iria andu makoragwo nayo igie ruhonge ruru ng'ano cia nduthi kuma gatagate ka muci munene wa Nairobi. Njitagwo Julius Karithi wa munene. Thutha wa ng'ano icio cia nduthi twambe twikirie oro hanini no tugicokereria tugukorwo tugithie iharo-ini. Gitagwo Akiriburu wa Mashoa na ningwenda gucokia ngatho cia mwanya kwi Inoro Management ni undu wa kwambiriria kibindi giki kia bata muno kia menya kihoto giaku
nä gå koretwo na a lot of problems in the society andå amwe magakorwo makähandwo icio icio kinya na kå ragana kå gä a na rå mena mä ciä-inä no program ä no nä koretwo ä gä teithia andå na njä ra nene må no koguo management ya Inoro keep it up it's a job well done na nä njå nä tå gå tå gä thomithagia andå na ongorwo nä kaå ndå kinya må reka guo mawakiri makoretwo magä twä ra thiä må gä e na hotai kwandä kanä ra nä getha atä no hote gå korwo wä na evidence yaku igoti-inä rä rä a maå ndå macio magä kinya igoti-inä. Thank you very much. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki yo ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaele! Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Rete semberiria. Ai. Liyare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma murithi. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Hoya kuhoya gai kwenyihirie dukana nigere hinya wa gukugosa ona igigakura. Ukienda kuigwatura rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe.
Nĩ tũcokereria tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ meharĩrĩria maikĩrĩka rĩa gatatũ rĩa mahenya ma gũtua ng'ongo ma Chepsaita nĩ mathiĩte na mbere o rĩrĩ mbĩtĩka ici iratanywo kũhanĩka tarĩki 6 mweri-inĩ twerekeire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Meharĩrĩria maya manjĩtie na atungatĩri a kuma ndini itiganĩte gũtũngana na kũhoera kĩharo kĩrĩa ihenya rĩrĩ rĩkanjĩrĩria. Mũtabania wa ihenya rĩrĩ Farouk Kibet arĩthaganagia na nĩguo mbeca iria cionganio ikahũthĩka gũtigĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ iria itehotete mũtũrĩre-inĩ hamwe na gũkũria taranda cia ateng'eri a gwĩthegea. Watu wa Western wametoka huko wamekuja hapa, watu wa Rift Valley wamekuja kutoka huku zote mmekuja hapa, tunakutana hapa na tunatengamana ili tuishi maisha ya pamoja kwa uzuri kwenda mbele. Anaposema education is an equalizer, anamaanisha kwamba wewe pia jikaze, usomeshe wako, ataketi na mtoto wa rais, ataketi na mtoto wa mjumbe, ataketi na mtoto wa balozi, wasungumuze lugha moja. Tunataka watoto wasingatie mambo ya elimu. Maisha nje imekuwa ngumu. Barabara mzuri ni kuelekeza watoto maisha ya elimu. Mambo ya afya katika taifa tuisichukulie msaa. Nendeni mkaweza kurejista katika mambo ya SHA. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩkaheo ahotani a gĩkombe kĩa gavana wa Nyandarua mũbira-inĩ wa magũrũ kuma ciringi 500,000 nginyagia ciringi 700,000. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno Mũgai wa Kĩongo akiuga tabarĩra-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ rũĩ-inĩ rwa ũmũthĩ, akiongerera atĩ ikereka rĩa kerĩ rĩkarugũrio Januari ya mwaka ũkĩte. Registration tugire timu ciothe iguthaka governors tournament tuna platform ya twathondekire ciĩkwe register hau nigetha to make sure ati andu aria marathaka governors tournament ni andu aria a Nyandarua na ngwire hau twi governors tournament governor araugire mwaka u timu iria guka namba ĩmwe iraheo 700,000 so it will be from 500 last year so it will be very competitive na nikio turenda twajie right from the word go so we are in the process of registration kwa jia 1st of December tukwira timu ciothe ci register na platform. What is the importance of having such tournaments makiria kuri mbeũ njĩthĩ? Tarugirora tournaments iria ikoragwo kuo nyingine cia FKF na ndura no nginya ukorwo we rigini no tuoka governors tournament yajagia muthaki uria wi haria macinani pio from the ward level uria toya ati ni kuri kindu gitwa FKF makahurana hau na in the process niho timu iria njega cionekagira tukaregister na FKF na gwire kaundu kangĩ Festus governor akuma tene timu ikoretwo ikiregister na FKF no mwaka uyu last year na this year na going forward governor ara register timu ciothe iria ikuingira FKF free of charge tondu turihite FKF mbeca icio na moe timu citu mategucirihia so na kaundu kau ni karatukenia muno. Nayo rigi nene ya rume ya mubira wa magũrũ bũrũri-inĩ KPL nĩ ĩraingĩra raundi ya kana na mĩaraho ĩno kũrĩa Tusker ĩgũthaka na timu ya Bidco United ũgeni-inĩ. Tusker ĩrĩa ĩranjirie kĩmera gĩkĩ wega ĩgũkorwo ĩgĩetha ũhotani wa gatatũ kĩmera gĩkĩ magĩtanya kwandĩkithia maumĩrĩra mega na nĩguo mambatĩre nginyagia namba 3 kunaga gwa kahinda gaka ĩrũgamĩire namba 7 na point 9 thutha wa ngucanio 6. Bidco United ĩrũgamĩire namba 5 na point 11 thutha wa guthaka ngucanio-inĩ raundi 3. Bidco is a solid team. They play with a lot of compactness and they try to counter teams in terms of transitions. And of course, they are dangerous on set pieces. So this is an area that as a team we have to improve and check that we get it right. Because like I said earlier, we get this technically and tactically, then I believe we are going to get it right.
na riu cihandite wega thaa 8 hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro miaraho no ririkana wona ciahanda thaa 10 nigukorwo ngicokereria na mangi maria turathi na mbere na gukurugira guku kwa Inoro TV na handu-ini ha timu nene ya Inoro TV itongoretio ni director Brian Kimita na producer wa vitwa muthenya wa omuthe Martin Munene tugakwendithiria miaraho miega ni njitagwo wa boy wa Macharia.